Urimi wa kahũa nĩ ũkoretwo ũrĩ na ũritũ mũnene matukũ tũrĩ kũrĩ arĩmi amwe kuona mationaga umithio wa ũrĩmi wao. Arĩmi a Thothaitĩ ya Rumukia makauga mararagana magũkĩra na kĩgiĩko. Mbeca tuona irĩ na kũrĩa irĩ na nĩguo tũrutaga wĩra mũritũ. Istoshe wakonta mathirĩ macio waigua rĩu mongerera mathirĩ mangĩ na marĩa mangĩ tũtirĩ tũrahota kũrĩha. Yani tũrutaga wĩra wa tũbiũ. Nĩ waigua tũtinerĩrwo mbia rĩu kahũa tũgũkamunya tũhande thara twendagie guo ka tũhande mĩkandania tondũ mĩkandania tũtarĩ rengagwo mbeca. Na kĩrĩa kĩrorotwo mũno nĩ thirĩ mũnene ũrĩa ũgomeire Thothaitĩ ĩyo na mũcemanio wa o mwaka ũrĩa ũkũharĩrĩirio kwarĩria mathabu ndũnamakenia. Rĩrĩa tũrĩ naguo mũnene mũno thĩinĩ wa Rumukia rĩ nĩ kũimwo ihoto citũ. Ihoto citũ nĩ kĩmwe atĩrĩrĩ, wakorwo nĩ mũrĩmi wa kahũa rĩ ndarekagwo eyarie. Na tarĩu oka gũthiĩ kwĩyaria ta harĩa mbere rĩ nĩ gũtũmĩrwo aikĩtie akĩnyitagwo agĩteagwo na arĩ na kĩhoto gĩake gĩa kwĩyaria. Akaiga andũ ta 5 kana 10 harĩa mbere akugagĩrĩria mũndũ ũrĩa ũrenda kũria kĩũria na nĩ mũrĩmi ta mũrĩmi ũrĩa ũngĩ. Okorwo thirikari ya mũgathe Uhuru Kenyatta biũ nĩ ĩharĩirie kũrũa na corruption ndĩngĩrewa na ministries netige kũrĩa Wanjikũ arahinyĩrĩrio nĩ arĩa maikaranĩtie nao rĩ. No na maya makĩhanĩkaga kwĩna angĩ marauga atĩ maĩ matirĩ marakĩra mũtu Thothaitĩ ĩno. Management itũ nĩ njega na thirĩ witũ ũcio ũrerwo nĩ witũ na nĩ tũĩ na management ĩyo no tuge ĩthiĩ na mbere nĩgetha tũhote kũrĩha. Twaingata arĩa makwendete kũthũkia na management itũ tũrĩ ũrũmwe nayo tondũ nĩ tũtwarithĩtie wega mĩaka ĩrĩa yothe tũkoretwo twĩ nao. Rumukia tũmĩthondeke tũrekere atongoria mathiĩ wĩra na mbere na marute wĩra na nĩtũkũmehoka na twamehoka namo matwĩhoke rĩ. Amwe makendekithia ũgarũrũku wa ũtongoria no mũikarĩri gĩtĩ akauga atĩ nĩ marageria ũrĩa mangĩhota kũrũgamia Thothaitĩ. Tieherire yaga kwehera Rumukia mwaka ũyũ ũngĩ hatirĩ. Mahote spread rũni ta mĩaka 10 ĩgũka nĩgetha tũrĩhage kĩndũ kĩnini nĩgetha tũkoragwo tũkĩrĩha na mbeca citũ and that one has been agreed. Thirikari nĩ ĩrarutire kĩgĩna kĩa birioni 3 kwarahũra ũrĩmi ũyũ no Thothaitĩ imwe nĩ igũmĩirwo mũno nĩ mathirĩ na arĩmi mahota kwaga kũgunĩka nĩ mbeca icio. Arĩmi acio nĩ maruta mawoni matiganĩte amwe magĩkenerera ũrũgamĩrĩri wa Thothaitĩ ĩno na angĩ makiuga atĩ nĩgetha Thothaitĩ ĩno ĩrũgame wega no nginya ũrũgamĩrĩri ũkorwo ũgĩcenjio. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ mwena wa mũkũrũ-inĩ njĩtagwo Martin Mũnene.